Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ tũkĩmũramũra ngathĩ tũkĩrĩkĩrĩria twakwĩra tũgũkorwo na ũmemerekia mũrĩhĩre tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Top Care Lands Kenya. Top Care Lands Kenya ĩkoragwo na andũ othe atatũ atongoria kana ũtongoria wothe wa kambuni ya Top Care Lands mathiaga marĩ othe marĩ atatũ, na twĩna gũkũ thĩinĩ wa studio chairman, MD o ũndũ ũmwe na CEO. Andũ aya nĩ megũikara magĩkũheaga namba ĩyo ya thimũ na kũrĩa makoragwo maikara magĩkũririkanagia. No we kĩrĩa ũkwendwo wĩke nĩ woe karamu na ibuku wandĩke handũ, tondũ ũmũthĩ mena maũndũ maingĩ mũno nginya megũgũthomithia megiĩ ũhoro wa kĩrĩa menakĩo na kũrĩa mena indo ciao. Kaũndũ karĩa ingĩkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ twĩna chairman o toguo ndakwĩra, twĩna CEO na twĩna mũndũ ũgwĩtwo MD. Na ngwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo CEO nĩgetha agĩe kanya ka kwamba gũtũgeithia na kwamba kĩondo nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. No niĩ ũngĩenda kũnjũria kĩũria, namba yakwa ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. Chairman, mũndũ ũgwĩtwo CEO Macharia, good morning. Yes, kwega biũ, Mr. Njoroge. Kũhana atĩa kuma kwĩrĩgana? Ithuĩ tũrĩ kuo wega. Nĩguo. Tũrĩ o kũrĩa Rũirũ na Rwai. To tũrakĩendia mĩgũnda. Nĩguo nĩguo. Na bado no tũragĩtara aigithia. Yes, ha marĩtwa ũguo wanjĩta, nĩ niĩ CEO wa Top Care Lands Kenya. Njĩtagwo James Macharia. Kambuni itũ ĩkoragwo ya kwendia mĩgũnda, Njoroge, na nĩ tũthiĩte ũhoro-inĩ ũngĩ wa gũtara aigithia, na ũguo ndakũra tũrĩ o kũrĩa Rũirũ taũni handũ hagĩtwo Greek Towers, na wakinya Rwai harĩa, Njoroge, opposite Equity Bank. Nona Equity harĩa ya Rwai, Njoroge? Rũirũ kĩrĩa Rwai? Rwai. Ĩ, nĩ ndona harĩa ĩrĩ. Tũtikĩrĩ opposite. Hena gĩbaũ kĩanyu gĩa kuonania harĩa mũrĩ? Kĩnene mũno. Koguo twĩ opposite hau. Na barabara ĩyo nĩyo ĩtagwo Kangundo Road. Koguo rĩrĩa ngũkwĩra twĩ Joska Kangundo Road, ngoragwo ngĩgweta ũhoro wa bara ĩyo. Ah, very good. Asanti. Haya, twĩna chairman ũgwĩtwo Mũburi. Chairman, good morning. Good morning. Ĩ, kũhana atĩa kuma rĩrĩgana? Ndirĩ na ũru, Mr. Gĩthĩnji. Niĩ ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Gichuki, chairman, Top Care Lands Kenya. Nĩ ndĩrakaribisha mũthikĩrĩria kahinda-inĩ gaka tũrĩ gũkũ studio kwa Inoro, na kuma kwĩrĩgana, Mr. Gĩthĩnji, nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ ona gũkĩra tiga ũndũ ũngĩ ũguo ũkĩrire kũrĩ mũndũ ũngĩ ũtanokĩra, nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Koguo ũndũ wa mbere nĩ ũcio, na ngakaribisha mũthikĩrĩria. Ũmũthĩ nĩ tũkwaria maũndũ maingĩ mũno. Tũtiaragia maũndũ megiĩ o mĩgũnda, tondũ nĩ tũĩ kũrĩ o mĩtũrĩre ĩngĩ tiga ũhoro wa mĩgũnda. Koguo karibu sana. Asante sana. Na twĩna MD wa kambuni ĩno etagwo Amos. Amos, good morning. Good morning. Kũhana atĩa, Amos? Ah, nĩ kwega mũno, bwana Njoroge wa Gĩthĩnji. Ah, thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni, gũkũ kwa Inoro TV. Nĩ twakena mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Amos Karori, niĩ nĩ managing director, Top Care Lands Kenya. Toguo CEO agweta, tũkoragwo kũrĩa mwena wa Rũirũ na kũrĩa mwena wa Rwai. Twendagia mĩgũnda kũrĩa mwena wa Juja. Juja nĩ ũkũingĩrĩra harĩa Thika Road. Twambagĩrĩria hau reri-inĩ gũikũrũka ũguo na kũu Juja Farm. Tũkendia mwena wa Kangundo Road, tũkendia mwena wa Kitengela, tũkendia mwena wa Matu, na mwena wa Rongai. Kũu guothe twĩna mĩgũnda tũrendia na tũkĩendagia mĩgũnda genuine. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩthathaũra ũrĩa tũkĩendagia mĩgũnda na tũgĩtarĩria mwĩroreri na no magĩkoragwo marĩ aigithia aitũ, tũkĩmere mĩtaratara ĩrĩa mĩkinyanĩru mũno ya kũgũra mũgũnda. Na nĩ Asante. wega, tambe ũndirikanie namba cianyu cia thimũ. Nĩ ndakorwo nderwo mũkoragwo Kangundo Road nĩ mũrĩ ofici, na nderwo nĩ mũrĩ ofici kũrĩa mwena wa Rũirũ. Namba cianyu cia thimũ? Okay, namba itũ ya thimũ ya kũrĩa Rwai, Rwai tũkoragwo kũrĩa Rwai town. Rũirũ. Reke nyambĩrĩrie na namba ya Rũirũ tondũ Rũirũ nĩkuo headquarter. Namba itũ ya kũrĩa Rũirũ nĩ 0708. Kenya ndĩke kahora nĩgetha rĩrĩ. Aha, tũthi kahora, 07 0708 000 999. 000 999. Ĩĩ. Mũndũ ũngĩmendeka kahora nĩ 0708 000 999. Ĩyo nĩ ya kũrĩa Rũirũ na tũkoragwo harĩa Rũirũ ndani kana Rũirũ town handũ hetagwo Greek Towers. Nakuo kũrĩa mwena wa Rwai, namba itũ ya thimũ nĩ 0719 0719 111 111 555. 555. Ĩyo nĩyo namba itũ ya kũrĩa Rwai na tũkoragwo harĩa Rwai handũ hetagwo Rwai Plaza, opposite Equity Bank. Ũngĩhũra thimũ ĩyo ona thaa ici twĩ mĩtambo-inĩ nĩ ĩkuoywo. Kũrĩ andũ moragia hihi thimũ ĩyo ĩngĩhũrwo nĩ andũ aingĩ hamwe kana hihi no ĩkuoywo. Tũkoragwo tũthondekete ũndũ ona ĩngĩhũrwo nĩ andũ 500 nĩ makũcabwo at the same time. Niguo. Asanti. Karibu sana mũndũ gwĩtwo CEO. Hĩndĩ ĩngĩ wokire haha nĩ wanjirie ũhoro wa mũgũnda mũnene mũno guo mwĩnaguo mwena ũrĩa wa Kangundo Road. Ũkinyĩte ha mũgũnda ũcio? Okay. Njoroge rĩrĩa njĩrĩga haha ndakwĩrire twĩna project ũguo wauga mwena wa Kangundo Road, na tũgĩũka tũkĩmĩtangatha, na ndakwĩrire project ĩmwe nĩ ĩno nĩ ĩmwe ya iria Top Care yaneka nene mũno, tondũ mũgũnda ũyũ ndakwĩrire Njoroge, advantage ya gũkorwo na mũgũnda mũnene nĩ ũhotaga gũcokia thogora thĩ. Okay. Tondũ nĩkĩrona mũgũnda ũngĩkwĩra ndakwĩra tũrendia 445, no facility iria twĩkĩrĩte kũu, tondũ Njoroge ndakwĩrire mũgũnda ũcio tũtũrĩte maĩ ma borehole, maĩ ma kanjũ mekuo, no nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene rĩ, andũ no marege kũigania maĩ mau, koguo tũkahũra njeki na maĩ ma borehole, tũgacoka tũkaũtinangia icunjĩ cia 50 by 100. Njoroge nĩcio ciĩtagwo eighth. Tũgacoka tũkaruta na haha mũthiki mwĩrori aigue wega, tũkaruta title kamwe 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 Njoroge. Individual. Na, individual title deeds. Na Njoroge nĩkĩ kĩratũma tũrute gataito kamwe kamwe? Tũraruta tondũ rĩrĩ, ũririkane nĩ ngwĩraga twĩna kĩndũ gĩtagwo bank, twĩna MOU na Equity Bank. Koguo mũndũ ũgũka kũgũrwo nĩ bengi Njoroge rĩ, hatingĩhota, no nginya agũre hena gataitũ kau kamwe kamwe, tondũ kau nĩko gagũchanjwo nĩ bengi kana sacco. Na mũgũnda ũyũ twendia 445. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, mũgũnda wa 445 rĩ, deposit nĩ mbeca cigana? Njoroge ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, as far as wĩna 50,000, nĩ ndaigua Njoroge Kamau Kamau akiuma, akĩũria, yes, oria atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũrĩha na installment ũthiaga atĩa? Angĩkorwo wĩna 50,000 Njoroge rĩ, no ũke nacio gwa Top Care. Icio ingĩ rĩ, tũrĩkane ũrĩa ũkũrĩha. Na haha Njoroge rĩ, ndinauga mweri ũmwe, ona ndinauga ta mwaka, tondũ Njoroge andũ mationaga mbeca ũndũ ũmwe. You are very right. No ngenda kũmbuga site visit ya mũgũnda ũyũ rĩ, ũkũhũra namba ĩno 0708 000 999 ya kũrĩa Rwai 0719 111 555. Ĩyo ndiũĩ kana nĩ kũmĩandĩkĩte. Nĩ ndandĩka 0719, ũnjĩre kana ndandĩka wega, 0719 111 555. 0719 111 555. Arabu Njoroge mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ ndakwĩrire nĩ twahingũra ũhoro wa site visit. Gĩkawaida rĩ, andũ mau, andũ tũkoretwo tũgĩtangatha andũ magoka obici-inĩ, no tũkĩona kũrĩ andũ tũtigĩte nja rĩrĩ Njoroge. Tawe nĩ njũĩ wonaga mathaa maku no wonekire harĩa ranji-inĩ, kana hwaĩ-inĩ ũkiumĩra wĩra. Rĩu tũrarugũria mũbango wa rĩrĩ, angĩkorwo wĩ Kiambu na Nairobi rĩ, tũgakue harĩa ũrĩ. Tuge he mũndũ ũrutaga wĩra taũni Njoroge, na arutaga bengi taũni, no tondũ akuoneka thaa 7 nginya thaa 8 rĩ, ngari itũ thaa 7 ĩgũkorwo ĩha, ĩkamuoya hau taũni, ĩkamũtwara mũgũnda, ĩgacoka ĩkamũco. Koguo ũhoro wa site visit nĩ tũhũthĩtie mũno, koguo mũndũ ndakegwatie atĩ ndonekaga, tondũ Njoroge nĩ tuonire andũ aingĩ mũno, yes, mationekaga, no tũngĩokire na solution yao atĩa, no tũmoire harĩa marĩ. Koguo kĩrĩa mũndũ angĩka rĩ, no kũ book site visit. Mũno wa Juja Njoroge rĩ, itaneka atĩrĩ, twĩna mũgũnda tũrendia 695. Na Juja Njoroge, wakinya harĩa Juja farm, harĩa Juja rĩ, harĩa igũrũ gĩtaraca-inĩ rĩ, nĩ ndakwĩra nĩ twĩrĩkĩrĩte kĩbillboard, na ndiũĩ kana nĩ ũkĩonete Njoroge. Ndĩkĩonete. Kĩbillboard kĩu Njoroge rĩ, nĩ gĩa kuonania Juja farm nĩ kũ, tondũ kwĩ andũ aingĩ matoĩ Juja farm nĩ mwena ũrĩkũ. Wĩ harĩa Juja igũrũ kĩbillboard kĩu rĩ, kĩrotete na hau thĩinĩ, na hau nĩho Juja farm. Mwena ũcio Njoroge nĩ rami ũrekĩrwo. Na mwena ũcio twĩna mũgũnda twendia 695. 695. 695. Deposit nĩ mbeca cigana? Ũka nĩcio wĩnacio Njoroge ĩ, twaranĩrie. Book site visit mwĩroreri. Na 0708 000 999. Na wanjĩra site visit nĩ any day any time. Twĩna nginya ingĩ cia Sunday Njoroge, ĩyo na ndikũhutĩtie. Tondũ he mũndũ nake nginya mathaa maya twauga rĩmwe rĩ, ndaroneka, tũgwĩka atĩa nake? Sunday thaa 8 Njoroge rĩ. Wauma kanitha. Wauma kanitha rĩ. Handũ ũtware andũ aku makarĩa kanyama rĩ. Sunday ĩno no ũrũgĩrie rita rĩrĩ. Ũke site visit, na weka wa site visit ya Sunday Njoroge rĩ, nĩ tũheanaga a free snacks. Koguo ngĩũka nginya na twana ndũkamake nĩ tũgũtũcugurĩkĩra. Very good. Haya, reke thiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo chairman. Chairman, tanjĩra atĩrĩrĩ, he mũndũ ũragũra plot rita rĩake rĩa mbere, kana hihi anate mbeca na nĩ method no mũtare, nĩ method ĩrĩkũ njega ya kũgũra mũgũnda mĩaka ihinda rĩrĩ tũrĩ, na mũndũ wanate mbia ũngĩmũtara atĩa? Okay, nĩ wega, Mr. Njoroge. Wa mbere njuge akorwo harĩ kũndũ andũ matereire mbeca, Nĩ mĩgũnda-inĩ. Ngwĩciria wanaigua complaints nyingĩ mũno, nĩ tondũ mũndũ rĩngĩ nĩ acokania tũbeca twake, nĩ athiĩ kũgũra mũgũnda, agacoka ningĩ mbeca ciake igĩka atĩa? Ikora. Ndũrĩ na mũgũnda na ndũrĩ na mbia. Yes. Koguo watunywo mbia na kĩrĩa ũkũgũraga hatirĩ. Na kĩrĩa ũkũgũraga hatirĩ. Yes. Na niĩ nĩ njugaga I was a victim. Kana niĩ nĩ ndate mbeca. Ĩtagwo kũrĩrwo bĩa. O nĩ kũrĩrwo bĩa. Okay. O ũrĩa marĩkĩgwĩta. Amos nĩ egũtarĩria nĩ kuga atĩa. Niĩ kaĩ hau ndiranyita biũ. Kamarĩ ũtaranyita kũrĩrwo bĩa rĩu ndiũka nĩguo mũrakĩaria thikũ ici. Ona ningĩ rĩ wa mĩaka we Njoroge rĩu we wĩ mwana wakwa. Nĩguo nĩguo. Ngĩkũrora ũguo. Yes, you are right. Rĩu rĩ, kwĩ ici kũingĩ kuona mengi. You are right. Niĩ ndikinyĩte haha itagereirio tũmaũndũ-inĩ ona niĩ ndanagerera tũkaĩka atĩa? Tũgakũtura. Tũkandura. Tondũ ona ni kũrĩa mbere ndiũĩ ũhoro wa kũgũra mĩgũnda. Rĩu koguo nĩ ndekoraga rĩrĩ kana tondũ ndiũĩ he maũndũ maingĩ itoĩ marĩa njũĩ ũmũthĩ. Ngakora ngĩte mbeca ciakwa. No anjũrie kĩũria kĩega kĩa rĩrĩ, mũndũ ũrenda kũgũra mũgũnda ũmũthĩ kana mũndũ wanatunywo, nĩ ndĩrenda kũmarĩria tondũ tarĩ mũndũ wanatunywo ona onaga andũ a mĩgũnda. Thikĩrĩria Njoroge, oi karirikana karirikana handũ hau. Onaga andũ a mĩgũnda akona andũ mangĩka atĩa? O mangĩmũtunya. Mangĩmũtunya. Na reke njuge atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nginya ũkamũcokia na thutha tondũ rĩu ena mĩaka 10 atarĩ agũra kĩndũ. Mbeca icio ndarĩ na ndagũrĩte mũgũnda. Njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twendagĩria andũ arĩa metigĩrĩte mũno na andũ arĩa marĩ guoya. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, Mr. Njoroge, ũngĩkorwo nĩ ũraigua wĩna guoya amba ũke Top Care, ona ndũgakue mbeca. Tiga gũkua mbeca. Ũkawambia ũthikĩrĩrie, ũigue atĩrĩrĩ, kũgũra mũgũnda rĩ, to rĩu ndagĩka ĩno rĩ, ndingĩhota kũheana ũhoro wothe wĩgiĩ kũgũra mũgũnda, ĩtiguo, ĩ atĩ ndarĩrie haha, ũhoro ũcio ũthire. No tũgĩtindire haha mũthenya mũgima, na nĩ ngũgweta namba ya thimũ, nĩgetha mũndũ ũngĩigua nĩ arenda kũigua, chairman ũyũ rĩ, ta ũkaũndarĩrie. Maũndũ marĩa ũngĩigua tũkwaria kũrĩa Inooro, na warega kwaria mothe rĩ, ũkaũndarĩrie, ahũre namba Nduke ĩno. obici yaku. Exactly. 0708 000 999 nĩ ahũre namba ĩyo 0708 000 999 na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, itakĩte atĩa twendagĩria iguoya nĩkĩ? Ta rĩu ithuĩ tũkwĩraga atĩrĩrĩ, ona mbeca citũ ndũkambe gũtwĩkĩrĩra. Ĩhi, we ĩka wega ĩ, ũtwĩre mbeca irĩ harĩa bengi. Ta rĩu kũrĩ andũ aingĩ mokĩte mageka ũguo, magatwĩra mbeca ciĩha? Ciĩ bengi. Ciĩ harĩa bengi. Na ndikũmũnengera inyuĩ mũrĩ Top Care. Ndikũmũnengera. Kĩrĩa ngwĩka, mwambe mũngarũrĩre title ĩrĩkũ? Ĩthome rĩtwa rĩakwa. Ĩthome Njoroge Gĩthĩnji. Very good. Nĩ tũraiguithania. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, athiĩ arore title yake, eke search, amĩrore maũndũ mothe, one nĩ njega. Rĩu ona nĩ njega rĩ, agacoka rĩu ningĩ agatwĩkĩrĩra kĩ? Mbeca. No ndagatwĩkĩre atakĩrĩra Rĩu ona mũgwĩkĩrwo mbia nĩ bengi. Tũgwĩkĩrwo nĩ bengi, tondũ nayo bengi nĩ ĩkoretwo twandĩkĩire atĩrĩrĩ, mbeca ici ũyũ warĩkia kũrora due diligence nĩ tũgwĩkĩrĩ? Tũgũgwĩkĩrĩra. Ĩ ndũgagĩtũhenie atĩ wĩna mbeca Ndanyita. Tũcoke tũkagũrĩre title. Kaĩ tũngĩgĩtĩkĩra kũgarũra title tũtekĩte atĩ? Ndanyita. Rĩu Kana rĩ? tiguo? Ta njĩra hau atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũngĩtigĩra? Hatirĩ. Harĩ ũndũ ũngĩtigĩra. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mendagĩria iguoya na mũndũ wothe ũtarĩ wagũra kĩa rita rĩa mbere, nĩ ambe oke athikĩrĩrie mũtaratara ona ndagakue mbeca. Thank you mũno. Oke. Athikĩrĩrie. Athikĩrĩrie, enda gũthikĩrĩria CEO, enda gũthikĩrĩria MD, enda gũthikĩrĩria, nĩ ngũmũtara. Asante. Na reke ngwete kaũndũ kamwe Mr. Gĩthĩnji. Yes. Niĩ kana ithuĩ twendagia mĩgũnda out of passion. To mbeca tu. To mũtũrĩre to mbeca. Mũtũrĩre to mbeca Mr. Gĩthĩnji. You are right. Mũtũrĩre nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ. Na ũmwe wamo nĩ huduma kwa wananchi. Haya, ndacoka nderwo atĩrĩ nĩ kanyoni gakwa kangunyĩra kanjĩra atĩrĩrĩ atĩ kambuni ya Top Care mwĩroreri nĩ maraheirwo kĩheo gĩa kambuni ĩrĩa ĩragwo the most trusted company. No ũndũ ũcio mũndũ ũrĩa ũgũtũhe ndũmĩrĩri ĩyo nĩ MD wa kambuni ĩno ũgwĩtwo Amos. Amos, ta twĩre ndeto ĩno njega ya gũkorwo atĩ nĩ mũraheirwo kana nĩ mũraheirwo ngerenwa ya the most trusted company. Okay, thank you mũno, Njoroge wa Gĩthĩnji. Yes. Tũraheirwo iheo igĩrĩ, the most trusted and the most affordable. Trusted nĩ kuga kwĩhokeka. Dependable ndiũĩ nĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩa Gĩkũyũ hihi. No rĩo, no ĩyo, no kwĩhokeka. No ĩyo ĩyo. Kana hihi mũndũ no aigĩre mwĩhoko witũ kũrĩ we hoka nĩ maũndũ ma ũigithia mĩgũnda-inĩ. Na njuge atĩrĩrĩ, iheo ici rĩ, tũhetwo nĩ gũkorwo tũroretwo over time. Tikiheo tutiukirite in one day tugatuika the most trusted. Miaka ĩrĩa yothe tukoretwo tukiendia mĩgũnda, nĩ tũroretwo na tũgakĩoneka tũrĩ andũ ehokeku. Na njuge atĩrĩrĩ Mr. Njoroge, kwĩ maũndũ marĩa tũroretwo tũraheirwo nĩ kambuni ĩtagwo Dependable Brands Africa, ĩyo ĩratũheire kĩheo kĩu na ĩthikagĩrĩria ũrĩa andũ arĩa mũtungatĩte ũrĩa marauga. Kũu nĩ wĩira wa customer cianyu, ti inyuĩ mũthiĩte atĩ kuga mũikĩrio kura, nĩ arĩa mwanenderia, nĩ arĩa twanenderia makaiguĩka ũrĩa marauga. Na mehe maũndũ marĩa matũmĩte tũtuĩke kambuni ĩrĩa njĩhokeku mũno thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda, na no ngwete maigana magwete. Njuge ũndũ wa mbere, nĩ tũ-abaindaga na agreement ĩrĩa twandĩkanĩra na customer. Tukehokeka customer agreement ĩrĩa oka twaiguana rĩ, na twĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, agreement rĩ nĩ ũrĩa tũkũiguithanĩria, niĩ ndĩ ta mwendia wa mũgũnda nawe wĩ ta mũgũri, tũkandĩkanĩra ũguo twaiguanĩra ũrĩa ũkũrĩha. For example, ũngĩremererwo nĩ kũrĩha rĩ, tondũ maũndũ nĩ magĩũkaga rĩ, kũngĩikara atĩa, tũgakorwo agreement-inĩ nĩ twĩhokekete mũno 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 mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ, ithuĩ twĩ ta directors nĩ tũkoragwo ho hĩndĩ ciothe, gũkorwo nĩ tũrarũgamĩrĩra wĩra witũ. Na nĩkĩo ona ũngĩũka kũrĩa ofici-inĩ Mr. Njoroge ũrie atĩrĩrĩ, ndĩrenda kwaria na chairman, ndĩrenda kwaria na CEO, ndĩrenda kwaria na MD, ndũngĩrwo atĩ wĩ customer, ndũngĩrwo atĩ matingĩoneka, no kwĩrwo atĩrĩrĩ, rĩngĩ ndĩna mũndũ ndĩraria nake kwa ndagĩka, no no mũhaka wonwo nĩ ũmwe wanyu, wonwo nĩ ũmwe witũ, kana ona ithuothe tũrĩ atatũ. Koguo tũkoneka ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ ya gwĩka atĩa, ya gũkorwo twĩhokekete. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, for example, tuonia mũndũ kĩa, nĩ twakuonia kĩa nĩkĩo gĩkĩ tũrendia, ona nĩkĩo tũkoragwo nginya na mũbango wa gũkwĩra atĩrĩrĩ, ingĩra immediately, to mũhaka ũrĩkie kũrĩha ciothe. Koguo rĩ, hagakorwo atĩrĩ, tũtingĩenda allocate kana tũkuonie kĩa gĩkĩ tũcoke tuonie mũndũ ũngĩ. Ũcio nĩ ũndũ naguo twĩhotanĩire naguo, gũtirĩ customer ũngiuga atĩ niĩ ndonirio kĩa gĩkĩ, ningĩ ndaikaikara ngĩrwo ndirĩ hau, ndĩ haha hangĩ. Na nĩkĩo twĩraga customer atĩrĩ, warĩha deposit ona ĩnini atĩa, nĩ tũgwĩtĩkĩragia ũingĩre kana ũingĩre kĩainĩ gĩaku, no wĩke development, no wambĩrĩrie kũrĩma. Ta rĩu he project ũtũririe ũhoro wayo tũkĩambĩrĩria, twauga kwĩna maĩ, no ũmahũthĩre nginya gwĩka atĩa, kũrĩma. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ andũ arĩa for example magĩa na calamity, tuge nĩ customer witũ nĩ agĩa na calamity, nĩ tũmacokagĩria mbeca immediately kana ona ihenya, tondũ na ithuĩ nĩ tũgĩkoragwo twĩ considerate to our customers. Koguo tũgakorwo tũkĩoneka atĩrĩrĩ, twarorwo maũndũ mau na mangĩ maingĩ, nĩ twĩhokekete na tũgakorwo tũnyitĩrĩire wĩhokeku ũyũ kwa ihinda iraihu, ti mweri ũmwe atĩ he customer tũrendeirie last month, rĩngĩ nĩo marauga ũguo, nĩ arĩa twendeirie nginya 2019 2020 magoka maugĩte nĩ tũtũrĩte tũrĩ andũ ehokeku. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ atĩ nĩ tũheanaga title deed na ihenya mũno. Toguo CEO agwetirie ũguo atĩrĩrĩ, twĩna title ga okĩa okĩa, koguo woka rĩ, process ĩkoragwo ĩhũthũ, no transfer wambia kũgũrana na ithuĩ, warĩkia kũrĩha kana ũrĩa tũgũkĩrĩkanĩra, tondũ kũrĩ andũ tũgĩkĩrĩkanagĩra atĩrĩrĩ, ndakwamba kũrĩha ciothe, twambe tũmũgarũre title deed, nĩ tũkorwo twĩ so efficient. Thikũ iria twakwĩra nĩ thikũ 14, it is exactly 14 days. Reke heane namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũkwenda ũhoro makĩria, ona mũndũ ũkwenda hihi gũtarĩria ũhoro wa ũrĩa tũkĩhokekete na nĩkĩĩ kĩratũma tũkĩheo kana tũgĩtugwo na iheo icio. Heane namba ya kũrĩa Ruiru nĩyo 0708 000 999. Nĩguo 0708 000 999. Haya, ndĩrenda gũcoka kwĩ bwana CEO na ndĩrenda kũmũria ciũria igĩrĩ. Bwana CEO, ndĩrenda ũcokanĩrie ciũria ici cierĩ. Wambe ũnjĩre nĩ project iria mwĩna irĩkũ mwĩna cio, na hau hanjĩrie atĩ mũndũ no arĩhe mbeca anjie gwaka kĩea na ndararĩkia kũrĩha, mũbango ũcio ũthiaga atĩa? Okay. Rĩngĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ wahingũrĩra television yaku thaa ici, niĩ ngugĩte nĩ James Macharia, CEO wa Top Care, na twĩna hana director aya angĩ, na nĩ ngugĩte twĩna mũgũnda tũrendia Njoroge 445, na mũgũnda ũyũ tũtinĩtie icunjĩ cia 50 by 100, tũgacoka wega waguo tũkaruta title deed O plot o plot Njoroge, mũgũnda ũyũ nĩ mũnene mũno, na nĩ tũhotete gwĩka process icio ciothe na gũtũra maĩ ma borehole nĩgetha mahũre njeki maĩ ma kanjũ marĩa me mũgũnda ũyũ, na tũkĩwendia 445,000 rĩ, deposit twĩraga customer nĩ mbeca icio wĩ nacio, we wĩna 50,000, we wĩna 100,000, ũke tũrĩkanĩre, twĩrane icio ingĩ ũrĩa ũkũrĩha. Wathiĩ kũrĩa mwena wa Kangu, wathiĩ kũrĩa mwena wa Juja Farm na Juja, ndauga wehere Juja town, he kĩrĩbaũ twĩkĩrĩte hau, billboard nene mũno ĩcoretwo manager witũ hau etagwo Grace. Waingĩra mwena ũcio twĩna mũgũnda twendia 695,000, na ũkuo kũu Juja Farm twĩna mũgũnda ũngĩ twendia nginya 895,000. Twĩna mĩgũnda mĩingĩ Njoroge, ndikũgweta yothe. Wathiĩ harĩa mwena wa Wĩteithie, Njoroge, nĩ njũĩ nĩ Wĩteithie harĩa. Wĩteithie ndahona. Wĩ Wĩteithie, waingĩra gacĩra kau ka rungu rĩ, ũtanakinya university hau rĩ ya Zetech kana Mangu. One hau Mangu, hau Mangu boys ĩrĩ kũingĩrĩra hau. Wathiĩ ũguo harĩa rungu rĩ, mwena ũcio wa kĩanda wĩtagwo wa Mũthara, twĩna mũgũnda tũrendia 595,000. Na Mũthara nĩ handũ hega, hau nĩ handũ, hau nĩ handũ hega mũno. Na nĩ hakuhĩ mũno na rami. Tũrendia 595,000. Mũthara. Na wathiĩ mwena wa Matu, Njoroge rĩ, twĩna mũgũnda ũngĩ tũrendia 285,000. 285. 285,000. Na mĩgũnda ĩno, Njoroge, advantage yayo yothe ĩ handũ very strategic, hakuhĩ na rami. Mĩgũnda itũ, Njoroge, ndĩrĩ kũnene, ona ũngĩthikĩrĩria rĩ, tondũ ũcio wĩ Matu rĩ, wĩ hakuhĩ na taũni, wa Mũthara rĩ, wĩ hakuhĩ na Wĩteithie, wa Juja rĩ, wĩ hakuhĩ ona wĩ gũkũ Nairobi, wĩ Kiambu, wa ũcio ndĩrauga ta wa 445 naguo rĩ, wĩ hakuhĩ na rami bado. Mĩgũnda ĩno yothe, njokania na kĩũria kĩu kĩngĩ rĩ, ũngĩrehe deposit nĩ tuge nĩ waruta 100,000, 200,000, na rĩngĩ rent nĩ ĩragũtindĩka mũno, nĩ tũkũheaga kamweke tũgagwĩtĩkĩria wake Njoroge kĩainĩ kĩu, rent ĩrĩa ũrarĩhaga kũrĩa rĩ, ũkarĩhaga gwa Top Care o tũnini o tũnini, nĩgetha mũthia mũthia ũgatigwo na kĩa gĩkĩ, Njoroge, gĩ gĩaku, tondũ nyũmba ya gũkombora, Njoroge rĩ, ona ũngĩtũra ũrĩhaga ũtĩrĩrie mweri ũmwe kũrĩha, ona no wĩrwo ume ona korwo ũrarĩhaga wega mũno. Rĩu nĩkuo tuonire atĩrĩrĩ, ĩ tũngĩhe customer aitũ kamweke ĩ marĩhe o kahora o kahora ĩ magatigwo na kĩa gĩkĩ. Na maũndũ maya mothe, Njoroge rĩ, no bookire site visit. Ũrĩa ũranjĩrorera haha, no bookire site visit, ũhũre namba ya thimũ, na angĩkorwo ndũkuoneka ndũkamake, uga harĩa ũrĩ nĩ tũgũkuoya. Hũra namba ĩno ya kũrĩa Rũirũ, 0708 000 999, 0708 000 999, kana ũhũre ya kũrĩa Rwai. Rwai, Njoroge, ndakwĩra ofici ĩ opposite harĩa bengi ya Equity, nĩ 0719. Ona nĩ ngũkũrĩkĩria, 111 555. Tamĩ cokera. 0719 111 555. Ĩyo nĩ ya Rwai. Ĩyo nĩ ya Rwai. Ya Rwai. Rwai nĩ harĩa hakuhĩ na Equity. Wĩ Equity rĩ, opposite ya Rũirũ. Njoroge, nĩ ũramĩririkana? Ĩyo nĩ 0 0708 000 999. 0708 000 999. Namba ĩno tũracokera ũguo, Njoroge, nĩkĩ? Tondũ he mũndũ ugaga atĩrĩ, nĩ ndĩrakĩmĩigua, nĩ ndĩramĩona rĩ, ngũmĩkinyĩra atĩa? Ona he mũndũ ũngĩũrũria atĩrĩrĩ, makoragwo kũ? Njoroge, tũhere Rũirũ taũni. Ũngĩkinya Rũirũ taũni rĩ, ona ũngĩũria kana kanini, ũkũria atĩrĩ, Top Care makoragwo ha? Nĩ ngũigua Njoroge kiuga kamwe kiuga nĩ onaga ngari citũkira handũ. No ũngĩkinya Rũirũ taũni rĩ, ũria mũndũ reri-inĩ nĩ ha, ũrie ngoroba ĩtagwo Greek Towers, twĩ hau. Wangĩkorwo wĩ kũrĩa mwena wa Kangundo Road, mĩena ĩyo ya mwena ũcio rĩ, ũrie Rwai taũni harĩa rĩ, woria Equity harĩa rĩ, twĩ opposite Equity Bank. Na still, Njoroge, ngĩrĩkĩrĩria, angĩkorwo nginya wĩ kũnene, tondũ nginya nĩ tũrĩ partnership na Equity, no wĩingĩre bengi ya Equity yothe Kenya ng'ima, ũmere atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrenda mũgũnda na Top Care, magũtũhũrĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Bata nĩ ũgwete thimũ ya Top Care. Na nĩ ũgũbaina nĩ ũgũka kĩndũ gĩtagwo bank financing. Thank you. Hareke thi gwĩ chairman. Chairman, ta njĩra atĩ nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ acagũre kũigithia na mĩgũnda gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe, tondũ ta rĩu thikũ ici andũ maracindana, mũgũnda ũracindana na indo ingĩ. Nona nginya ũrĩa wacanjamũka waigua kaũndũ kau. Ĩĩ, ndacanjamũka. Tondũ nĩ bata wa mũgũnda. Yes. Yes, ehe. Wa mbere, niĩ ndingĩkinyĩte hau nginyĩte tiga nĩ mĩgũnda. Ndambĩrĩirie thĩ mũno, tondũ no korwo mũgũnda ũrĩa niĩ ndaheirwo nĩ baba rĩ, ndũkinyĩte ĩka ĩmwe. Nĩ tũraiguithania? Tũraiguithania No mũno. nĩ ndagĩire na interest na ũhoro wa kũigithia mĩgũnda. Reke ngwĩre, Mr. Njoroge, andũ arĩa tongu mũno thĩinĩ wa Kenya nĩ arĩa marĩ na mĩgũnda. Andũ arĩa tongu mũno ndagĩka ĩno nĩ arĩa marĩ na mĩgũnda. No nĩ kĩi the most kana kĩndũ kĩrĩa tũngiuga, durable, durable, gĩtathiraga na ihenya. Gĩtathiraga na kĩngĩtũra. ihenya. Ta rĩu ndagĩka ĩno, Mr. Njoroge, ũngĩkorwo na 200,000 hau kĩrĩa thimũ-inĩ yaku rĩ, Na ndwĩke na no nyende gũkorwo namo kaũndũ koru ingĩkorwo na merĩ. Nĩ ũramenya ũkĩnina ciumia icigana ona hatirĩ kĩndũ. Hatirĩ kĩndũ kĩrĩa kĩhotaga kũnyita mbeca wega nĩ mĩgũnda. Ta rĩu ũngĩgĩtua kũrora rĩ, mabengi mothe thĩinĩ wa Kenya rĩ, nĩ ma-investĩte mũno na mĩgũnda. In fact ona mbeca imwe cia customers iria makorwo nacio makorwo ma-investĩte na mĩgũnda. Why? Tondũ mĩgũnda nĩ mamenyaga depreciataga. Ta rĩu guoka economic uphill, tondũ nĩ gũgĩthiaga ũguo gũgagĩũka, you know, yani ti uphill, ndĩrauga atĩrĩrĩ, uchumi wa Kenya rĩ nĩ ũthiaga ũgĩcenjagia. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo biũ. Ũkona nĩ wacenjia, ũkona nĩ wacenjia. No rĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ gĩacenjia thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa ũigithia no mĩgũnda, no indo ici ingĩ rĩ nĩ icenjagia. Ta rĩu kambuni rĩ yahota gũkorwo ũmũthĩ ĩrĩ igũrũ mũno, tondũ nĩ njũĩ kambuni imwe cianakorwo igũrũ mũno makĩria, no kambuni icio rĩ after mĩaka 10 rĩ kambuni icio ikagwa. Na nĩ ũhoro wa ma, kambuni nyingĩ nĩ ciĩkĩte ũguo na maũndũ maingĩ. No mũgũnda, mũndũ wagũrire mũgũnda wake, in fact mũgũnda ũthiaga na mbere no ku appreciate. Na no njuge ta rĩu mũgũnda rĩ noguo kĩndũ kĩrĩa ũngĩoya wĩna thĩna wa 10,000 ũthiĩ ũnengerwo, wĩna thĩna wa 1,000,000 ũthiĩ ũnengerwo, wĩna thĩna wa kĩrĩa wa 20,000,000 ũnengerwo. No rĩrĩ, indo nyingĩ ndũngĩtwara bengi ũnengerwo kĩndũ, tondũ ona bengi kĩrĩa ĩkoragwo ĩrorete mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa na security, na nĩ mũgũnda. Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa gĩacinda mũgũnda forever. Thank you. Ona kuma hĩndĩ ya Jesu nĩ kwendagio mĩgũnda. Nĩ twaiguithania, nĩ gũtũra yendagio, na mĩgũnda noyo ĩrĩa yahotana mũtũrĩre-inĩ wayo yo yothe. Na mũndũ ũngĩkĩenda kũhũra namba ya thimũ rĩ, nĩgetha ndĩmũtarĩrie nĩkĩ gĩgũtũma akinye harĩa niĩ nginyĩte. Rĩu niĩ Ngai nĩandeithĩtie ngathiĩ kũndũ kũraihu mũno ũtangĩathire, itangĩathire nĩ ũndũ wa mĩgũnda. You're right. Ahũre thimũ ĩno 0708 000 999, 0708 000 999. Nĩguo ndĩrenda gũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo MD. MD, ta njĩra ũhoro wa MOU ĩno mwĩnayo na bengi ya Equity rĩ, na ũcoke warĩkia gũtũhe ũhoro wa MOU rĩ, ũkorwo noyo parting shot yaku. Okay. Thank you mũno Mr. Njoroge. Yes. Nĩ tũkoretwo tũkĩra mwĩroreri kana tũkĩra aigithia, nĩ tũkoretwo twĩta Top Care, nĩ tũkoretwo na MOU, Memorandum of Understanding, na Equity Bank. Haha nĩ harĩa we ũtarĩ na mbeca cia kũigana, tũthiĩte Equity Bank tũkaranĩria nao na tũkandĩkanĩra, makahũthia kana makahũthĩria customer aitũ ũhoro wĩgiĩ kũma finance makĩgũra mũgũnda. Na njuge he kĩũria Mr. Kamau oririe haha, auga kwĩ mũndũ rĩngĩ wĩna tũbeca tũnini, rĩngĩ agekora nĩ acokanĩrĩria, nĩ ahũthĩra, nĩ acokanĩrĩria rĩngĩ. Kũrĩ ikundi tũkoragwo nacio kana tũngĩkĩra mũndũ ũcio, na nĩcio mũno iteithagĩrĩrio nĩ Equity Bank. Mwathi kũrĩa kana woka kũrĩa ofici-inĩ citũ, nĩ tũgũgũtarĩria ũrĩa mbeca icio ciaku ũngĩci save, na wambie kwĩgwatĩra kĩea. Tondũ for example, hĩndĩ ĩngĩ nĩ twagwetire tũkiuga atĩrĩrĩ, ta rĩu andũ a nduthi ya Gĩthũrai nĩ aira atĩ mũbango ũcio nĩ ũraruta wĩra wa memorandum itũ na Equity Bank, nĩ tondũ mũndũ kĩrĩa arathũkũma o mũthenya, he harĩa eragwo ikie, ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio oka oya kĩe gwa Top Care na zero deposit, ndanetio deposit, erwo ũthũkũmaga mbeca cigana, icio nĩcio ũkwambĩrĩria nacio. Koguo nĩ mũbango ũgĩkoretwo ũteithĩtie aigithia aingĩ mũno, na nĩkĩo tũwĩkĩrĩte ho. Ũngĩũka kũrĩa gwitũ ofici-inĩ nĩ tũgũgũtarĩria makĩria, mũngĩũka mwĩ ta gĩkundi, ona kwĩ mabengi mangĩ na SACCOs, tũkĩrĩ na mũbango ta ũcio naguo, nĩguo gũtigĩrĩra nĩ twahũthĩria mũndũ wothe kana mũndũ wothe wĩna interest ya kũgũra mũgũnda nĩ akinyanĩria matanya make, tondũ hĩndĩ haingĩra a financing a financing institution nĩ ũkora nĩ ĩkũhũthia na nĩ ĩgũkũhe ihinda iraihu. Haya, your parting shot. Okay, niĩ ngwenda kwendithĩria aigithia aitũ othe harĩa marĩ, ndĩmendithĩrie mũico wa mweri mwega, na magĩthiĩ na mbere gũtũcerera kũrĩa Ruiru. Tuga to mũhaka ũke ũkĩgũra, no ũke wambe ũtũthikĩrĩrie, then you make the decision baadaye. Thank you mũno. Niĩ nĩ niĩ Managing Director Top Care Lands Kenya, njĩtagwo Amos Karuri. Asante. Chairman, itanathi gwĩ CEO nĩgetha CEO atirihe agĩtwĩraga kũrĩa guothe twagera na njĩra nguhĩ, tuga tuhe ciugo ciaku cia mũico. Okay. Niĩ nĩ ndakenda kahinda-inĩ gaka nĩ tondũ wa ihinda rĩu twaheo, Njuge na nĩ tũgĩkenete nĩ Inooro Nĩguo. tondũ nĩ tũgĩkoretwo gũkũ rĩu nĩ makĩria ya mĩaka 6 Nĩ karũgendo, 7 nĩ gathabarĩ. on a daily basis. Yes. Ta rĩu ũguo tũkoretwo twĩ gũkũ rĩ, nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Njoke njuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ akũigithia, nĩ aigithie handũ angĩmenya atĩrĩrĩ, mbeca ciake itingĩũrĩra. Ta rĩu ithuĩ nĩ tugaga atĩrĩrĩ, mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Koguo rĩ, ndũkambe gũteng'era kũigithia. Andũ aingĩ mahĩtagia nĩ gũteng'era kũhiũka mĩtũkĩ. Ũka kahora. Ĩĩ. Yes. Rĩu nĩ hendagwo mũndũ agoka kahora, nĩgetha rĩrĩ agatarĩrio ũhoro wa mĩgũnda. Njoke njuge atĩrĩrĩ, mũgũnda nokĩo investment ĩrĩa njega. Ta rĩu we Mr. Njoroge ũgũthiĩ gũkoma mũgũnda-inĩ, harĩa ũgũthiĩ gũkoma ĩto tĩri, for example, no gĩtanda gĩaku tĩri-inĩ. gĩgĩtirio hau. Koguo investment ya mĩgũnda nĩyo njega, na ngwete namba ya thimũ tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ ekwenda gũtarwo nĩ chairman. Niĩ nĩ chairman wa Top Gear Lands Kenya, na harĩa thuri hatitangagwo kĩ, Maĩ. hatitangagwo maĩ. Nĩ ũhũre thimũ ĩno 0708 000 999. Nĩ ahũre thimũ ĩno o rĩngĩ 0708 000 999. Na njoke ngeithie mũthikĩrĩria wothe twanacemania nake kũrĩa ofici-inĩ, tondũ nĩ andũ aingĩ twanacemania na, na and I also want to wish my brother in law ũrĩa ũkomete kũrĩa Aga Khan Hospital. Pole, pole. Ũmũthĩ akomete kũrĩa Aga Khan Hospital, nĩenda kũmũigithia quick recovery. Ngai amũteithie. Thank you mũno, chairman. Ah, mũndũ ũgwĩtwo CEO rĩtiriha, mathaa maitũ nĩ mathiru. Yes. Rĩtiriha. Aya, thank you Njoroge. Yeah. Ngũrĩkia na kwarĩria mũigithia wothe wa Top Care kana mũndũ ũratwĩrorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩmwĩre ndagakorwo na ihenya akĩigithia, na angĩkorwo nĩ ũrenda kũgũra mũgũnda handũ hothe Kenya yothe, Njoroge, ona angĩkorwo ti harĩa ithuĩ tũrendia, ũka tũgũtare ithuĩ Njoroge. Tũtikorwo na thĩna, ona mũndũ angĩũka ambe atũtare athiĩ agũre ona kũndũ kũngĩ, tũtikorwo na thĩna, tondũ hau nĩho customer aingĩ piũ mamĩkĩte mistake. Mũthiki mwĩrori wa Inooro TV, nĩ ngũgũcokeria ngatho, na nĩ wega ngwĩre ũtue itua ũmũthĩ ũtũcerere kũrĩa ofici-inĩ citũ Ruiru Town kana harĩa Ruai, Ruai Plaza. Asanti. Thank you mũno. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo CEO, nĩ akwĩra kũrĩa guothe arĩ. Namba ya thimũ nĩ akwĩra nĩ 0708 000 999, na acoka akwĩra 0719 111 555. Icio nĩcio namba ciao cia thimũ. Namba ĩmwe yao nĩ ya kũrĩa Ruai na ĩyo ĩngĩ nĩ ya kũrĩa kũndũ ĩtagwo Ruiru. Hau nĩ tũgũtirĩra tabarĩra ĩyo tuma nayo ya ũmemerekia mũrĩhĩre, tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ĩyo ĩtagwo Top Care Lands Kenya, uma ũmemerekia mũrĩhĩre. Thutha ũcio nĩ tũgũkorwo na ndereti na nĩ Kamau wa Kang'ethia gũkorwo akĩmĩtereba. Megũkorwo na mũndũ ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa KTDA gũkũ bũrũri-inĩ etagwo Enos, nĩwe megũkorwo na Kamau wa Kang'ethia. Ndika nĩ mekũingĩra na Ndĩga Kĩthae, nĩ ngũmenya kana nĩ mekũingĩra nake haha thĩinĩ wa studio, no thutha kahinda gatarĩ coho nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe mena mũndũ ũgwĩtwo Enos makĩaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩmi wa macani na ũramati wa macani kũgerera KTDA.